Jesu Kristo rĩrĩa ariũkire ndarĩkĩtie wĩra gakũnjirwo ũguo kũmini nĩ ndambata no nĩ ndĩracoka, nĩ ndathiĩ no nĩ ndĩroka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ igongona rĩake ona mbũri ĩngĩthĩnjwo rũa rũkũnjagwo ũũ nĩ gũcurio rũgathondeke ndarama, no wake ngothi ya mũrũ wa mũndũ yakũnjirwo ũguo ĩrĩa humbĩrĩte tama wake no kaigwo handũ mwanya ndarĩkĩtie. He is coming soon. Kũigongona rĩake nginya ũmũthĩ nĩ valid tondũ ndarĩ akũnja nyamũ yake na gate. Tama wake ũrĩa tũhumbaga na tama warĩ na bata tondũ ngoima ya mbere gũkua gũkũ thĩ nĩ ĩrĩa Ngai athĩnjire nĩgetha mahumbe nguo. Ti ĩrĩa Kaini athĩnjire nĩgetha ĩtĩkĩrĩke. Andũ moigaga atĩ ngoima ya mbere rĩ nĩ ĩrĩa Habili athĩnjire nĩgetha ĩtĩkĩrĩke. Ti ĩrĩa Habili yarĩ ya mbere.